Wĩ mũrathime. Bwana asifiwe. Nĩ wĩharĩirie, nĩ wĩthagathagĩte nĩ ũndũ wa praise and worship, nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũrũgĩre Ngai ũyũ, nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũmũhũrĩre hĩ, tondũ niĩ nĩ ndĩharĩirie na timu yakwa ya praise and worship nĩ ĩharĩirie na ngakena mũno mũno ũmũthĩ tondũ tuko ma co-hosting maneno za Tuko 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 wengi sana leo. Na leo ni Palm Day. Palm Sunday. Mbona ni Palm Sunday? Palm Sunday. Palm Sunday. A blessed Palm Sunday kuri muthikiriria witu wothe wakatoreki wote haria mari, tumukumie Yesu Kristo. Ni mathaa 3 ma kigoco na guthathaiya na gukenera Ngai, niguo kuigua wega, niguo nasikia fiti. Do you know even finding yourself kana gwikora umuthi yani wina gigikeno nwi ni no Ngai nima ati wina thayo Tani umuthi ri ndaigua ngenete. Niki? Last Sunday ndiarĩ na tutor. Sikuwa na highs. No umuthi. Umuthi Ngai nĩ anjokeirie. Ati umuthi ka mixer ni kaihuru. Ona nĩ No karaiguĩka. no karathi gagĩũkaga. Actually, Ũkĩmenya rĩrĩ. wauga ũguo ndaririkana the last time the last time wa Fausto arĩ gũkũ rĩ, nĩ mwarĩ very sad when Josephat. Yeah. Because Josephat akoretwo lose auntie yake na ni ndakoretwo nda wagĩa na mũtino. Agĩa na mũtino. And nĩ marĩ very sad. Nawe rĩ ndũĩ previously bado rĩu we nawe nĩwe warĩ mwĩhĩre kwanja. Rĩu rĩrĩa wauga atĩrĩrĩ mũndũ ena mũthenya wĩna gĩkeno, it's such a It is such a blessing. Nĩguo. Ũgacokagia ngatho rĩrĩa wagĩa na mũthenya. Na rĩu ona ũgakorwo ũtarĩ na Wĩna gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ wĩ mũkenu rĩ, no ũkene. Reke ngwĩre, ndacokire kũgĩa na revelation atĩ nĩ kũrĩ tofauti ya gũkena na gũkenererũka, na gũtirĩ mũndũ no agũkenie, no Ngai nowe ũngĩtũma ũkenererũke, ũkene ũkene ũkĩrĩrĩrie kana wĩihũrĩrĩrwo nĩ gĩkeno. Nĩguo. So gũkorwo wĩna gĩkeno kana ũkenererũkĩte nĩ Ngai, nĩ Ngai. Amen. Gũkorwo wĩna thayũ, ndũrateng'erio nĩ maũndũ, no Ngai. Amen. Yeah. Ati meciria maku mena thayũ, ngoro yaku ĩna He thayũ. Rwĩmbo ndainire ngiuga atĩrĩrĩ, ngoro gũkorwo ĩna thayũ nĩ Ngai, nĩ Ngai, ona gũkorwo ĩiganĩire nĩ Ngai, nĩ Ngai, ngoro gũkorwo ĩna thayũ nĩ Ngai, nĩ Ngai, ona gũkorwo ĩiganĩire nĩ Ngai, nĩ Ngai, ah, nĩ Ngai, nĩ Ngai, oi nĩ Ngai, nĩ Ngai, mwagĩrithia wa maũndũ nĩ Ngai, nĩ Ngai, nĩ Ngai, nĩ Ngai, oi nĩ Ngai, nĩ Ngai, mũkinyanĩria wa maũndũ nĩ Ngai, nĩ Ngai. Ah. Coka ngĩmenya Amen. rĩrĩ, Ngai nake rĩ, nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa ekĩte ũrĩa tũrenda, ona hĩndĩ ĩrĩa atekĩte ũguo tũrenda eke. Nĩguo. Akoragwo e Ngai mahinda-inĩ me mothe. Yes, ndona kũrĩ na mũthuri wĩ haha. Ĩni. Aki atusalimie. Mwathani agocwo. Akumio mũno. Happy Palm Sunday. Happy Palm Sunday, sir. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, nĩ ndoka. Nwoka. Ndokĩrio rĩrĩ. Nĩ rwĩmbo rũu. Ĩĩ, ndokĩrio thaa 3:40. Nderwo gũkũ mara Werwo moja. atĩa? Nderwo gũkũ mara moja. Na nĩ ndoka na ndingiuma ũguo iterĩte mũthikĩrĩria kiugo kĩmwe. Tondũ tũkoragwo haha nĩgetha twarĩrie andũ Ĩni. na tũmĩrĩrie ngoro nyingĩ. Nĩguo. Ndĩmere atĩrĩrĩ, ũmũthĩ rĩ, gũkorwo e muoyo rĩ, nĩ kuoneka he ũndũ Ngai amũigĩire. Yes. Nĩguo. Gũkorwo nĩ akinyanĩria kiumia kĩa ũmũthĩ tondũ nĩ kũritũ. Nĩ kũritũ. Angĩkorwo nĩ kũrakũritũhĩra na we he kĩndũ ũreterera, Mũico wa mweri. Ĩĩ. Na rĩngĩ he mũndũ nĩ kũritũ, na rĩngĩ ona thengia ya haha wĩ handũ hangĩ ũthiaga, no ũraigua hena mũrigo. Ĩ mũthikĩrĩria ũrĩa wĩna gũkũ gĩcagi, ũngĩ atarĩ na mwĩhoko, ũngĩ ataramenya akarĩa kĩ. Atĩ mwĩhoko wake wĩ ciugo iria tũraria. Rĩu ĩyo rĩu nĩyo ĩtagwo gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũ ũcio ũrĩtwo nĩ hinya ũgatigĩrĩra atĩ ũkiuma haha nĩ agĩa hinya. Niĩ nguma haha twahoerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Praise. Yes. Nĩgetha ngũtigĩre mwaro. Niĩ nĩ ngoka Sunday. Ogoka tene. Ona Simon rĩ, nĩ ũrĩ wekora ũgĩtarwo na hihi motaro marĩa ũraheo rĩ, we nĩ ũmoĩ, ũkeragwo mwene we nĩ wĩ mũndũ nĩabatiĩ gwĩka atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ma situation mahana ũguo rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa situation kũrĩ rwĩmbo ndainire kaina atĩrĩrĩ, nĩ wega kwarahũka tene na gwĩtungumania, no nĩwe ũtũmaga maũndũ magĩre, no njage manene kũringana na andũ, no ndiriganĩirwo rĩa wanatũra, angĩ merutagĩra kũhe mawaitha, manjĩrage mũndũ etigagĩria kĩndũ, ndamenya ona ciringi gũtigia no hinya ũi, no Ngai wakwa ndũrĩ thome ũtoĩ, ndakwambararia Jehova ndũrĩ thome ũtoĩ, ũgeraga werũ-inĩ ũgatuthũra ithima, ndakwambararia Jehova ndũrĩ thome ũtoĩ, nĩma kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩ moko-inĩ maku, ndakwambararia Jehova ndũrĩ thome ũtoĩ, ũgeraga werũ-inĩ ũgatuthũra ithima, ndakwambararia Jehova ndũrĩ thome ũtoĩ, nĩma kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩ moko-inĩ maku. Kiugo gitũ kĩa mũico gĩkorwo moko-inĩ ma Jehova. Yes. Wow. Gamonde. Yes. Thank you very much. Nĩ gũtũ surprise. Na tũtiũranagwo niĩ ona ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Kamonde agĩkĩra white ona niĩ ngoragwo nayo, agĩkĩra mũirũ ona niĩ ngoragwo naguo, tũtiũranagwo na tũtiaranagĩria. Njatete ũndũ twarĩtie wiki-inĩ. Aca, aca. Ona ndanjaragĩria. Karĩ kĩ ũrakĩaria na bitterness? Kawendaga kwarĩrie mũthuri na ndũrauga. Mũndũ ndũrĩ nĩ ahũraga thimũ. Ũkanjũria na rĩa mũico rĩ, ũnjite guoko wĩinine. Rĩa mũico tũgĩte rĩa mũico nĩwe ũgĩte atĩrĩrĩ, nĩ ngũgwĩta wiki ĩno tũthiĩ Jomtech. Jomitech. Jomitech. Nduigana. Ngũgwĩta wiki ĩno basi. Ĩno no nginya ngwĩte. Sawa sawa. Thank you. Atĩ akũnyite guoko. Wĩinine. Ndanyitaga guoko mena Josephat. Na nĩ njiguaga ndĩna ũhoro ũcio mũno wa kũina. Nĩguo. Ũhoro ũcio Ngai nĩegũkinyanĩria. Na Simon ona kũrĩa Josmark Records. You're welcome. You're much welcome. In fact, kũu rĩ, ona timu ĩno ya praise and worship rĩ, ndĩrĩkĩtie gũkũrĩhĩra audio. Yes. Ngai. Ndio, tũrũgamĩte nawe biũ. Rĩu nĩngũcaria mũndũ wa kũndĩhĩra video. Aca, onayo tũkũrĩha. Nginyayo? Nĩ tũkũrĩha. Nĩ mũgatuĩka vixen? Ona wenda tũgoka video-inĩ. Mũcoke mũmarket rwĩmbo rũu, niĩ ndĩrenda o mbeca. Nĩ Tũcoke tũgwĩkĩre launching. Ĩĩ, tũgũcoke tũgwĩkĩre launching. Tũtigĩrĩre nĩ warũgama. Ngoka rĩ? Ũtangĩũka Wednesday. Wednesday. Ngakorwo hau, ndathiĩ gũtunga rwĩmbo rũu kuma thaa ici. Tafadhali. Nĩwe twĩrĩra mũthikĩrĩria. Koguo rĩu mũthikĩrĩria aga rwĩmbo in the next 1.5. Amenye nĩwe ũtokire. Amenye rĩu Simon. Yes. We nĩwe ũtahikirie. Nĩ nyendete ministry yaku. You are such a blessing. Amen. Yes. Yeah. Reke njokie ngatho kũrĩ inyuĩ. Yes. It's not a simple thing. Ona gũcemania na By the way, Kamonde tũcemanagia rĩ? Tũcemanagia gũkũ bara. Rĩ? Onanga tũtirĩ twacemania. Tũcemanagia rĩ? Ngai, tũtirĩ twacemania. No niĩ nĩ nguona TV-inĩ. Ya redio. Ya redio. Ta rĩu korwo nyuma mũciĩ no ingĩaga kuona TV-inĩ ya redio. We wokĩria thaa ici. Ya TikTok. Nĩ njũkĩraga ngarũmĩrĩra ona rĩrĩa itarĩ kuo. Because if there is something I love, nĩ gũthathaiya. Yes. Niĩ nĩ nyendete worship. Yes. Niĩ he ũndũ ndiũĩ kana mũthikĩrĩria nĩ aiguaga ũguo kana na inyuĩ nĩ mũiguaga. Heka video tũrekire. I think it was on the trend last week. And you know, wainire haha nginya ũgĩita maithori. Niĩ ingĩ And it was so humbling tondũ ndũĩ andũ matimenyaga the power in music, matimenyaga hinya ũrĩa ũkoragwo rwĩmbo-inĩ. Ũiguaga nginya ũrĩtwo nĩ hinya, ũkaina ũkaigua wacoka o rĩmwe, kĩũndũ kĩu gĩgagũthira, kĩũndũ kĩu gĩgũthingithĩtie gĩkehera na gĩkehera kaimana. Niĩ rwĩmbo-inĩ nĩ nũmagĩrĩra ciugo, na he ũndũ ciugo kana message ĩ rwĩmbo-inĩ ĩnjeheragia rĩu gũkũ. Ngekora ndirĩ harĩa nyuma, ngona ta tũraria na Ngai ũthiũ kwa ũthiũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo hotaga kũmũnengera mathĩna makwa, hĩndĩ ĩyo nĩguo hotaga kũmũcokeria ngatho okorwo nĩ ngatho ngũmũcokagĩria. So niĩ no nyende mũthikĩrĩria nake harĩa arĩ atige kũhingũrĩra rendio tondũ nĩ ihingũragĩrwo. Akĩingĩra session-inĩ ĩno ya praise and worship, akorwo ena maũndũ marĩa arenda mwathani wake amwĩkĩre, tondũ rwĩmbo-inĩ nĩ kũrĩ na communication ĩkoragwo ĩ nene mũno mbere ya mwathani. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩinaga akahona, kwĩ mũndũ wĩinagĩra mwathani akaninĩrwo mathĩna. Ona rwĩmbo-inĩ nĩ nyonaga andũ makiuga atĩ rwĩmbo rũrũ nĩruo ndatũraga nyinaga hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ thĩna-inĩ, na nĩruo rwandutire thĩna-inĩ ũrĩa ndarĩ Marĩ naguo. Kũririkana, kũririkana. Tũinaga hĩndĩ ĩrĩa mbara nene Iye akĩng'etheire nginya ngĩremwo nĩ kũgeta mĩguĩ, wanjĩrire mwana igakorwo nĩ hinya, Jehova rohi ndirĩkĩtie nawe. Hĩndĩ ĩrĩa mbara nene Iye akĩng'etheire nginya ngĩremwo nĩ kũgeta mĩguĩ, wanjĩrire mwana igakorwo nĩ hinya, Jehova rohi ndirĩkĩtie nawe. Ngũgwĩta rĩtwa Nisi, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa no motho, we nawe no kũnduga no ũhotani. Noguo nĩguo tũrenda kũhingũra na mahoya, tuge atĩ Jehova Nisi nĩwe bendera itũ ya ũhotani. Mwathani, ũguo nĩguo twagwĩta, atĩ we wĩ Jehova Nisi na nĩwe tũkoragwo twĩrĩgĩrĩire, tondũ nĩwe bendera itũ ya ũhotani. Ona hĩndĩ ĩrĩa mbara ciaritũha, Ngai witũ, we nowe tũkoragwo twĩrĩgĩrĩire, Ngai witũ, atĩ nĩ ũgũtũhotanĩra. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, na nĩwe mwĩhoko witũ wa hakuhĩ. Na tondũ kiugo gĩaku nĩ kiugĩte atĩ gũtirĩ wana kwĩhoka agaconoka, Ngai witũ, nĩ tũĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgaconoka twaikara thĩinĩ waku. Mwathani, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe rũcinĩ rwega, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe rũcinĩ rwega rwa kĩrathimo. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa mũno. Mwathani, twahoya, Ngai witũ, korwo wĩ hamwe na ithuĩ, twarana na ithuĩ. Jehova Ngai, tũro tũtirĩrĩire, Mwathani, nĩgetha tũtikanore. Ngai witũ, twahoya, Jehova Ngai witũ, thĩinĩ wa programu ĩno ya praise and worship, reke tuikage ya kĩrathimo. Jehova Ngai, twathage, Mwathani, nĩgetha twĩkage maũndũ mothe kũringana na ũrĩa we ũrenda. Twathage, Ngai witũ, nĩgetha, Mwathani, tũgakoragwo tũreka kũringana na ũrĩa, Mwathani, we ũtũtũmĩte twĩke. Mwathani, kĩrĩa twahoya nĩ Roho waku Mũtheru, reke atũtongorie na atũterebe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaneana mũthikĩrĩrie witũ harĩa hothe arĩ, Ngai witũ, twamũnengerana na kũrĩ we. Ngai, mwĩke wega, mũtuge na ũtugi waku wa magegania. Mwathani, ũrĩa wothe wĩna ruo, ũrĩa wothe ũragerera maũndũ maritũ, Ngai, twahoya ũngĩtuĩka wa kũmũninĩra. Ona ũrĩa mũrwaru, Jehova Ngai, twamũrehera twamũrehe kũrĩ we, twĩtĩkĩtie, Mwathani, nĩ ũkũmũhonia, nĩ ũkũmũninĩra ruo rwa ngoro, mwĩrĩ ona meciria. Twambĩrĩria show ĩno, Ngai, we nĩwe twerĩgĩrĩra, we nĩwe twĩhoka, twarana na ithuĩ. Kũrĩ arĩa maratũthikĩrĩria, Ngai witũ, me nginya nja ya bũrũri witũ wa Kenya, Ngai witũ, o mũndũ kũrĩa athire kũmatha, Ngai witũ, reke atuĩke wa kwĩgwatĩra kĩrathimo gĩake. Reke, Mwathani, ũtuĩke wa kũmagitĩra, Jehova Ngai, nĩ tondũ bũrũri wa ũgeni nĩ ũrĩ moritũ maingĩ. Bũrũri wa ũgeni, Jehova Ngai, ona no ũrĩ mathĩna maingĩ, no nĩ twahoya, Ngai witũ, atĩ ũngĩtuĩka wa kũrũgama nao nginya megwatĩre kĩrathimo kĩrĩa megĩrĩire mabũrũri macio. Jehova Ngai, ithuothe tweneana kũrĩ we, twĩtĩkĩrie, Ngai witũ, twĩtĩkĩrĩke mbere yaku, na wona weka ũguo. Ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera. Twaneana nginya mũtabania witũ Wanjirũ wa Fausto na kũrĩ we Mwathani. Reke Mwathani agĩtongoria show ĩno akorwo akĩgaidwo nĩwe Mwathani, meciria make makorwo makĩkũrongoria o we wiki. Ona Gamonde Mwathani twamũneana kũrĩ we agĩthiĩ na njĩra Jehova Ngai, tuĩka wa gũtwarana nake na tũgĩcemania mũthenya wa kiumia no tũgacokia ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire. Tũrathime ithuothe nĩ twakũhoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thaa inya rĩu ndĩkĩrĩ na ndagĩka 27. Saimo, Ũyũ niĩ. Ũkwenda twambĩrĩrie na key ĩrĩkũ? Nĩ John Praise ũtũtongoragia hau. Niĩ twaina rũrũ rwĩtagwo ndĩ sawa. Yes. Niĩ no gũthiĩ ngũthiĩ. Good. Ndĩ na Jesu ndĩ sawa. Let's go. Ngũgana mawĩko make ũcio mũrori wakwa, njuge we nĩanjiganĩte, nĩahete thayũ kũna. Anyendire rĩrĩa iteũĩ, ndĩonaga itarĩ bata, akĩninĩra kĩeha ngoro, agĩtũma njagarare. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesu ndĩ sawa. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesu ndĩ sawa. Inoro Mugi nĩ mũtare. Githĩ ti tha tu cindoirie kuona atĩ ndĩrĩ o muoyo, ti kwagĩrĩra gũkĩra angĩ, nĩ ũtugi na tha ciaku. Narĩ korwo thĩ amenya ũnene wa waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesu ndĩ sawa. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesu ndĩ sawa. Oh, ndĩna Jesu, ndĩna Jesu, ndĩna Jesu. Ũtugi Ndĩna na ũtana. Jesũ. Ithe ti tha tucindoirie kuona atĩ ndĩrĩ o muoyo ti kwagĩrĩra ngũkĩra ngĩ nĩ ũtugi na tha ciaku ndingĩhota ngũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte ndahoya ũndũrie gwaku ngũinagĩre tene tene ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ona ingĩaga ũtonga mũingĩ na Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Amen, amen, amen. Nĩ ũhoro wa ma ona tũngĩaga indo ciothe no tũrĩ na Jesu na arata mangĩkũrekia na magũtiganĩrie barabara-inĩ magũtiganĩrie rũgendo-inĩ wĩna Jesu we maũndũ maku nĩ mega. Thank you so so much. Nĩ praise and worship ya kũhinga mweri ũyũ wa Easter. Ũmũthĩ tuga nĩ tarĩki 29 nĩ tũragoca Ngai nĩ ũndũ wa mweri ũcio wothe nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Sunday ya mũthenya wa ũmũthĩ makĩria tũkĩmenyaga rĩu twerekeire mahinda ma Easter tũkĩmenyaga tha iria tũiguĩrĩirwo wega ũrĩa Ngai atwĩkĩte. Amina. Twarĩrie kũrĩa gwa 22989. Samueli wa Elikana wamutuma kwa Jesi witanĩrĩria maguta ma ũthamaki areheirwo nyanake nene ciĩna hinya no wathiĩ gũturumithia rũhĩa othe ũkĩmarega kamwana kanini gatagomanĩtie nderu kũrĩa nĩke wonire ũgĩgacagũra ũndũ ũrĩa wa kũgegania koragire irimũ rĩaremete njamba ciothe cia Isiraeli ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ ti-itherũ ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ ti-itherũ ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ ti-itherũ ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Inooro FM ceceni yaku we. We monana aria nyina na Yusufu maigĩrirwo nĩ wĩiru tũngĩmũinamĩrĩra atĩa na newe mũnini mamwendie Misiri mecirĩtie nĩ ahuka githĩ warĩ tigiti wakomũinamĩrĩra aria nyina na Yusufu maigĩrirwo nĩ wĩiru tũngĩmũinamĩrĩra atĩa na newe mũnini mamwendie Misiri mecirĩtie nĩ ahuka githĩ warĩ tigiti wakomũinamĩrĩra ti-itherũ ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩ Nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Na nĩma ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩ wa mwanya. Nĩndĩoneire na ngekĩra ũira atĩ harĩa ĩikagio tiho ĩgũaga. Kuona nĩ ũkaga Ngai ũkagarũrania torĩa wagarũranĩirie Moridekai na Hamani. Nĩndĩkĩtie kuona na ngekĩra ũira atĩ harĩa ĩikagio tiho ĩgũaga. Kuona nĩ ũkaga ũkagarũrania torĩa wagarũranĩirie Moridekai na Hamani. Ti-itherũ ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Ti-itherũ ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Ti-itherũ ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Nĩguo Ngai ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Niĩ nĩndĩoneire na ngekĩra ũira atĩ harĩa ĩikagio tiho ĩgũaga. Ona kĩ ona nĩ ũkaga Ngai ũkagarũrania torĩa wagarũranĩirie Moridekai na Hamani. Nĩndĩkĩtie kuona na ngekĩra ũira atĩ harĩa ĩikagio tiho ĩgũaga. Kuona nĩ ũkaga ũkagarũrania torĩa wagarũranĩirie Moridekai na Hamani. Ti-itherũ ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Ti-itherũ Ngai ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Nĩguo ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Ti-itherũ ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Na nĩma Ngai gũtirĩ hĩndĩ tũkaiganana tondũ icoka ciaku cihũrĩtwo nĩ ũhoti. Ti-itherũ Ngai tũngiuga nĩ tũĩ kũu no kwĩania no kwĩania. Hey, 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 hey. This is a special request by John Praise. Hii ndio favorite yake. Maithori maroma memayo. Nĩũra thĩinĩ thĩinĩ gwakanĩte ruo kaĩ ngũnyarire kaginyare mũrũ wa Juda njiguĩraga maithori marauma me mahiũ nĩ ũrĩa thĩinĩ gwakanĩte ruo kaĩ ngũnyarire kaginyare mũrũ wa Juda njiguĩraga Ndaria gĩkombe gĩkĩ gĩkombe kĩiyũire ruo rĩu nduĩkĩte kĩrorerwa gĩa gũcambio na kũnyararwo maithori marauma me mahiũ nĩ ũrĩa thĩinĩ gwakanĩte ruo kaĩ ngũnyarire kaginyare mũrũ wa Juda njiguĩraga maithori marauma me mahiũ nĩ ũrĩa thĩinĩ gwakanĩte ruo kaĩ ngũnyarire kaginyare mũrũ wa Juda njiguĩraga Muciĩ watu ginotana. Mwathani we mũrathimani Mwathani we mũtũiguĩri tha twagũthaitha werie kĩgĩ rĩrĩaga irathimo citũ maithori marauma me mahiũ nĩ ũrĩa thĩinĩ gwakanĩte ruo kaĩ ngũnyarire kaginyare mũrũ wa Juda njiguĩra tha maithori marauma me mahiũ nĩ ũrĩa thĩinĩ gwakanĩte ruo kaĩ ngũnyarire kaginyare mũrũ wa Juda njiguĩra tha Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkinyĩte hau ũkauga maithori marauma me mahiũ Ngai arokũririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ arokũririkana aroigua mahoya maku aroigua arokũninĩra kĩrĩro ruo gĩaku ndirĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩra ona muoyo nowe waheire ndeithagia gũkwĩhoka Ngai kwĩna thĩna kana gũtarĩ maithori marauma me mahiũ nĩ ũrĩa thĩinĩ gwakanĩte ruo kaĩ ngũnyarire kaginyare mũrũ wa Juda njiguĩra tha maithori marauma me mahiũ nĩ ũrĩa thĩinĩ gwakanĩte ruo kaĩ ngũnyarire kaginyare mũrũ wa Juda njiguĩra tha maithori marauma me mahiũ nĩ ũrĩa thĩinĩ gwakanĩte ruo kaĩ ngũnyarire kaginyare mũrũ wa Juda njiguĩra tha Ceceni hakuhĩ nawe. Asante sana na no tũrathiĩ na mbere na kũhe pole kũrĩ arĩa othe marahutirio arĩa othe maratigirwo mũtino-inĩ wa barabara mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ tũracakaya hamwe na akenya na tukahe pole family cia arĩa othe maratigirwo nĩ endwa ao arĩa marahurũkire mwathani aromahurũkia ũhoro Ngai arotũmenyerera, arotũgitĩra. Ngai atwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe ũrĩtũheaga hinya, nĩwe ũrĩtũgitagĩra, nĩ arĩkoragwo na ithuĩ, nĩ arĩtũnyitaga guoko, nĩ arĩtũheaga thayũ. Arotũhe thayũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Thank you so much mũndũ gwĩtwo Rachel Jenga wa kũrĩa Iraki Baghdad. Asante sana. Ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa gwa 22989 ya mũndũ gwĩtwo Panuel Wainaina wa Karatina University. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa Palm Sunday ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩrĩo Jesu araingĩra kũrĩa gwĩtagwo Jerusalemu. Nĩkwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai, makiuga nĩndĩranegena mũno, matioĩ nĩ ũhonio wakwa wokĩte, na ndingĩakũrekereirie ũthiũ ũguo. Ũrĩ kũnjĩkĩra wega itarĩkĩ, ũrĩ kũnjũgita na irathimo, na ti kĩo kana kwĩrutanĩria, nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkanduũndĩ. Ũrĩ kũnjĩkĩra wega itarĩkĩ, ũrĩ kũnjũgita na irathimo, na ti kĩo kana kwĩrutanĩria, nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkanduũndĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. We wonete mĩaka ĩrĩa nyarirĩkĩte, ĩ nĩguo ndwagire kuona ngĩrĩra. Bethisaida ndĩandaragĩra mĩaka, wangoro kĩnginyĩrio kombo mũico. Ũrĩ kũnjĩkĩra wega itarĩkĩ, ũrĩ kũnjũgita na irathimo, na ti kĩo kana kwĩrutanĩria, nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkanduũndĩ. Ũrĩ kũnjĩkĩra wega itarĩkĩ, ũrĩ kũnjũgita na irathimo, na ti kĩo kana kwĩrutanĩria, nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkanduũndĩ. Wĩ wa ma nĩ woigire atĩ mũkwĩhoki ndangĩtinda gwaku ainũkie mĩnoga, ndangĩkwĩhoka nĩ ũtakwĩhokete, ngũkwenda ũtangĩrĩire kĩnyiria. Ũrĩ kũnjĩkĩra wega itarĩkĩ, ũrĩ kũnjũgita na irathimo, na ti kĩo kana kwĩrutanĩria, nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkanduũndĩ. Ũrĩ kũnjĩkĩra wega itarĩkĩ, ũrĩ kũnjũgita na irathimo, na ti kĩo kana kwĩrutanĩria, nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkanduũndĩ. Nĩguo Ngai. Na kuona maĩ makwa no mahũnithie, njamithĩrio ciugo cia kanua wega, ndagatumũra ngoro cia andũ ikahona, na kũnyotoka inyotoka ngĩre ho. Ũrĩ kũnjĩkĩra wega itarĩkĩ, ũrĩ kũnjũgita na irathimo, na ti kĩo kana kwĩrutanĩria, nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkanduũndĩ. Ũrĩ kũnjĩkĩra wega itarĩkĩ, ũrĩ kũnjũgita na irathimo, na ti kĩo kana kwĩrutanĩria, nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkanduũndĩ. Asante sana Muthe wa Laikipia, Baba Jao wa Heho Shopping Center, John Gare wa Hema wĩ kũrĩa Kahawa West, Mustafa wa Ngarariga wĩ nduka-inĩ. Happy Palm Sunday. Nĩkwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai, makiuga nĩ ndĩranegena mũno, matioĩ nĩ ũhonio wakwa wokĩte, na ndingĩakũrekereirie ũthiũ ũguo. Ũrĩ kũnjĩkĩra wega itarĩkĩ, ũrĩ kũnjũgita na irathimo, na ti kĩo kana kwĩrutanĩria, nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkanduũndĩ. Ũrĩ kũnjĩkĩra wega itarĩkĩ, na tikĩo kana kwĩrutanĩria rĩtha ũnjiguĩrĩire ũkanduonde. Asante sana Getheji Sadam wekuria Kagema. Asante sana Mustafa na mundu witwo Panuel Wainaina, Joan Shikigwa Suwa kuria Komo wa Ruiru Dam, Joyce Kim, Samuel Maina Mataiga, Lydia Charles ona Rachel Jenga na Steve Touch na Roger Wanyama. Githuako-inĩ wa Kamacharia, barikiwa sana. Ũrĩkũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ, ũrĩkũnjũgita na irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩtha ũnjiguĩrĩire ũkanduonde. Ũrĩkũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ, ũrĩkũnjũgita na irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩtha ũnjiguĩrĩire ũkandu ĩni. Ũrĩkũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ, ũrĩkũnjũgita na irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩtha ũnjiguĩrĩire ũkanduonde. Emmanuel Ngai waku wĩna ithuĩ, mũkwĩhoki ndarĩ ndĩarĩa otwo, ũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna, ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya, na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete, na kuona nĩtũnetio gĩtuĩka wega, we gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire, wĩ mũrata ũtarĩ ndũnogaga, mũheani mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine, kuuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega, mũheani mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine, kuuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Nĩwe Ngai wa mũthenya ona ũtukũ, mũrokia wa kĩambĩrĩria irokaga rũcinĩ, mũthũithia riũa rĩa wega o hwaĩ-inĩ, ũrathimaga mũthenya ona ũtukũ. Mwene gũtũra guothe kũrĩa kwanatũrwo, nĩnjũĩ no ũtũrathime hĩndĩ ciothe, tondũ ndathimi ciaku itikĩrĩ mahinda, hĩndĩ ciothe ũtugi waku nĩũthereraga. Mũheani mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine, kuuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Mũheani mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine, kuuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Inooro FM, ceceni yaku we. Ndarĩ mĩaka mĩnini ya gweterera, Isiraeli magwetereire me ngombo, nakuo guoko gwaku kwa ũhotani gũkĩmakũrwo ngombo-inĩ magakũgoce. Ona ithuĩ ngoro citũ nĩirakũgoca, tondũ nĩ ũtũhete mwĩhoko baba. We guoko gwaku kũrĩ gwa kwĩhokwo, mũno gũkĩra gũkĩa kwa rũcinĩ. Mũheani mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine, kuuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Mũheani mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine, kuuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Ngũria hihi ũnogete nĩ gweterera, kaĩ ũngĩkĩmweterera gũkĩra Sara. Sara mwetereire nginya ũkũrũ-inĩ wake, kĩmweterere tiga gũtara mahinda, Isaka rĩataũrwo nĩ kuga mĩtheko. Ngai athekirie Sara ũkũrũ-inĩ wake onawe no arĩkũrahũrĩra mĩtheko onawe akũrokerie ngemi cia rũcinĩ mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine ngumo tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine ngumo tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Asante sana Engineer Robert Warega, Francis Gashira na Ndirago wa Famco. Igethua koine wa Kamashari orauga nĩ ma Yesu anaingia Jerusalemu kwa mpigo. Steve Touch, Mrs. Wajakoya, Shosho watu wana ndagĩka ithatũ tu nĩgetha cihande wega thaa 5 cia rũcinĩ. Nguria hivyo nogete nĩ gweterera kayũngĩ ngĩmweterera gũkĩra Sara Sara mwetereire nginya ũkũrũ-inĩ wake kĩmweterere tiga gũtara mahinda Isaka rĩataũrwo nĩ kuga mĩtheko Ngai athekirie Sara ũkũrũ-inĩ wake onawe no arĩkũrahũrĩra mĩtheko onawe akũrokerie ngemi cia rũcinĩ mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine ngumo tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine ngumo tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine ngumo tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Thank you, thank you. Nĩ manginyagia ũmũthĩ Ngai no araeka wega. Nĩ mũheani nĩ mũtugani. Mũhea arakiuga kũrĩa mwena wa Idaho kũrĩa US. Yes. Nĩ ma nĩ mũheani nĩ mũtugani. Esther Kanini, asanti sana, tubarikiwe, tubarikiwe pamoja. Happy Palm Sunday. Arauga ageithirio wa Fausto reke ngũgeithie tondũ nĩ Ndamwona gũkũ YouTube. Arauga ageithirio wa Fausto. Nĩ ndageithĩka mũno. And say hi Mũhea. to Muhea's family Kino Yes. and the Kino Residents Forum. Ehe. Yes. Asante sana. Na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ciaku kũrĩa Facebook Live, kũrĩa YouTube Live, ona ũratũma na SMS ya 22989. No kwa ihinda rĩrĩ ti wega tũngĩamba gũikĩria tu hanini na makĩria tũkorwo tũgĩthomerwo matemo ma mohoro nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thukuru cia gũthomithia kothi cia moko kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ihetwo ũthiũ mwerũ kũrĩa igathĩkĩtwo macini cia kĩrĩu cia gũthomithia arutwo, igathĩkĩtwo mĩtambo ya gũthondeka mahiga ma kamburu iria irathondekwo na kwendio nĩguo cukuru icio igathondeka mbeca cia kũhota kwĩrũgamĩrĩra. Oro mwaka makĩria ma arutwo 3,000 marahĩtũkĩra cukuru ici na kũiyũkia kothi ngũrani. Rĩu mĩbango ya kũmateithia kwĩyandĩka mawĩra mao kĩũmbe kĩgathĩkwo. Mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Namba ya arutwo arĩa marahumbwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia gũthomera kothi cia moko kuma macukuru ma gũthomithia kothi ici kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mongererekete thutha wa thirikari ya Kiambu gũcenjia ikĩro cia macukuru maya. Emily Nkoroi, I'm the Chief Officer in charge of Vocational Training and Social Services. We have 39 vocational training center, and every year we churn out to about 3,000 graduates from our vocational training centers. Kothi njerũ iria cingĩrĩtio mũtaratara-inĩ wa mathomo ma kothi cia moko igĩtũma arutani acio gũcoka kĩrathi nĩguo onao mathomithio kũhũthĩra macini njerũ na cia kĩrĩu iria iragucĩrĩria ayuthi aingĩ kumana na mĩeke ya wĩra wona marĩkia kothi ciao. Rĩtwa njĩtagwo Gadi Njũgũna Mũnyaka. Nĩ macini modern nĩgetha ona mwana ũcio angiumĩra nja athiĩ wĩra-inĩ, macini ĩrĩa tĩrĩnĩtwo nayo noyo egũkora kũu nja agĩthiĩ kũruta wĩra. Kumana na wongerereku wa arutwo rĩu arũgamĩrĩri a cukuru ici makĩgathĩka mĩtaratara ya gũkuruhania arutwo aya na ene kandarathi arĩa maratwarithia na mbere tabarĩra iria irĩ matũũra-inĩ nĩguo magĩthoma makarĩhwo na megwatĩre ũũgĩ kuma njorua ciegemaine na kothi ciao. Njĩtagwo Priscilla wa Mwangi. Ona project iria ingĩ ciothe cingĩekwo atĩ ona arutwo aitũ no makorwo magĩtuĩka involved na nĩ tũĩ nĩ possible tondũ twĩna contractors acio othe na noho mokaga gũtũteithia kũruta mawĩra. Arutwo marenda marĩkia gũthoma makagũithĩrio igoti rĩa kũrĩhia marũa ma kwanjĩrĩria biacara nyinyi matũũra-inĩ na ona angĩ kũheo njohoro cia kwĩyanjĩrĩria makĩingĩra gũthiũrũrũkia kũgũrũ kwa waki wa bũrũri. Tũgũithĩrio license na tũheo mbeca cia capital nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria gabiacara mũndũ angĩenda. Arĩa mathiaga day school makoragwo day school mũndũ nĩ akũhota gũthiĩ na agacoka na nĩ gũcĩvĩra mũciari ta bĩa ũguo na tuge harĩ niĩ nĩ ĩranguna mũno. Hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ma 300 arĩa marĩkĩtie gũthomera kothi polytechnic-inĩ ya Kamĩrĩthũ, aciari magĩkenera ũrĩa manyitĩrĩirwo kĩmarĩhi na kũheo mbacarĩ iria ihotithĩtie aya gũtuĩka njorua cia kothi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kamĩrĩthũ, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũikare oro kũu Kiambu kũrĩa aikari a itũũra rĩa Gĩthĩngĩrĩ mũhaka-inĩ wa Thika na Murang'a nĩ morotete mwonjoria ũmwe ũrĩa wambĩrĩirie gwaka kĩaga gĩa kũrĩithĩria ngũkũ. Marauga mwonjoria ũcio arathiĩ mũgarũ na mawatho ma kũramata itũũra rĩu ũrĩa ũhotometie ũrĩithia wa mahiũ oro mothe. Aikari acio marera rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie bũrũri-inĩ NEMA kũrũgamia tabarĩra ĩyo makĩenda ĩthamĩrio kũngĩ kũrĩa gwĩtĩkĩrĩtio kĩwatho kũrĩithĩrio mahiũ. Moses Ngige nĩwe wamũkĩrĩte makaya mao. Itũũra rĩrĩ rĩa riri rĩrĩa rĩũĩkaine ta Gĩthingiri no rĩu rĩtagwo Golf View Estate nĩrĩo aikari akuo mokĩte hamwe kũregana na waki wa kĩaga gĩkĩ kĩrĩa marekũĩra mwene arenda kũrĩithĩria ngũkũ. Nĩ ũkũ affect your immediate neighbors na mũrukĩ, akorwo nĩ rodents, akorwo nĩ maũndũ ma waste, maũndũ macio mothe nĩ makoretwo marĩ in the constitution ya our association na nginya conditions iria twĩkĩrĩirwo nĩ thirikari cia lease nĩgetha mũndũ akĩgũra gũkũ nĩ amenya kĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka. Ũguo nĩ tũramaka mũno nĩ tondũ wa ciana citũ, andũ aitũ arĩa akũrũ arĩa twokire gũkũ rĩu ũguo nĩ tuonete tũkumania na kuma cikaro ici nĩ tondũ wa kũhĩta ciana citũ na mĩrimũ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩganda ta gĩkĩ gĩgwakwo haha kũndũ gũkũ nĩ gũgũka ngi nyingĩ mũno ona mbĩa no cigũka, koguo nĩ tũrona tũrĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno. Matongoretio nĩ Daniel Mwaura maugĩte itũũra rĩrĩ nĩ rĩa ũikaro wa andũ no ĩndĩ ti rĩa ũrĩmi kana kũrĩithĩria mahiũ, ũũ arĩ kũringana na mawatho ma mĩako itũũra-inĩ rĩrĩ. Ndũngĩkena ũkĩte ũgekĩra mbeca ciaku ciothe waka mũciĩ wambagĩrie gũcaria kũndũ gwa gũthama na ndũra ĩyo nĩ ũcio nĩ investment ĩngĩ wambĩrĩria nĩ athara ĩngĩ. O toguo mũthuri ũngĩ ekugĩte haha he estate ĩtagwo Ngoingwa gũkũ Thika na nĩ kumĩte andũ aingĩ mũno kuma Ngoingwa magoka gũkũ. Rĩu na imagine mũndũ waingatirwo Ngoingwa tondũ wa kwaga watho kana kũgĩa na mũgarũ wa development, ningĩ oke gũkũ ningĩ gũkũ akore akorwo no mathĩna maya. Maabithaa a gũthũrima marĩa matũrigicĩirie NEMA nĩ magiririo gũthũrima wagĩrĩru wa kĩaga gĩkĩ no ĩndĩ waki wakĩo no ũrathiĩ na mbere. Rĩu aikari makĩenda thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ngucanio iria cirĩ ho na tũgĩkinya gũthiĩ rĩera-inĩ mwonjoria ũyũ ndegũkoretwo aranĩria na ithuĩ. One, mwaka ũyũ ndũrĩ na approval, wakĩtũ ũtarĩ na approval na county nĩ ĩraheanĩte enforcement notice nĩ ĩraheanĩtwo na nona no gũthiĩ na mbere na no kũrathiĩ na mbere. Andũ a NEMA nao nĩ marokĩte nao makagirio kinya kũingĩra. Koguo rĩ, kũroneka ũyũ nĩ mũndũ untouchable. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro FM. Ona murokairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM. Mutararĩko ũrĩa ũtũũraga o ta wendo wa maitũ no wa Star Soft Water Lily Sensations njerũ ĩrĩa yongereirwo mũtararĩko mwega maita mana. Rĩu wĩgwatĩre sachet yaku ya Star Soft Water Lily Sensations ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Amigard, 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 mũrĩmi wa mbembe. Amigard kuma Farmfix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra mbembe ciaku kumana na kĩgunyũ gwati kĩa ngũnga kana fall armyworm. Amigard ĩgitagĩra mbembe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya ũkagetha. Amigard kuma Farmfix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigard kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitĩra magetha maku na Amigard kuma Farmfix Africa. Amigard, dawa kamili ya fall armyworm. Asante sana. Tugacokereria thaa 5 rĩu ĩna ndagĩka 8, thaa 5 na ndagĩka 8. Nĩ tabarĩra ya praise and worship. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Palm Sunday. Mũthikĩrĩria ũrĩa waingĩra mĩtambo-inĩ wanyitanĩra na ithuĩ ithaa rĩrĩ, karibu sana sana. Ngai akũrathime agwĩke wega. Wewe kũrĩa mwena wa diaspora onawe asanti nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ tũrakenerera nĩ ũndũ wa mahinda maya tũrakiuga atĩ nĩma nĩma twerekeire gũkorwo tũgĩkũngũĩra Easter, na nĩ tũrakũhoera Easter ya kĩrathimo, nĩ tũrakũhoera kiumia kĩega. Nĩ tũramenya thabarĩ nĩ cigũkorwo cirĩ nyingĩ, ciana imwe nĩ cihingĩte mathukuru, arĩa matahingĩte magũkorwo makĩhinga kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa tamu ĩyo, tamu 1 ĩni ya mwaka ũyũ wa 2026. Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku na agakorwo arĩ mwega harĩ ithuĩ, harĩ aciari, harĩ ciana citũ, harĩ nginyagia maũndũ maitũ mothe. Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa nginyagia Ngai ũrĩa ũratwĩra ndagatũtiganĩria, aratwĩra na mũbango mwega igũrũ ritũ, mũbango wa thayũ, mũbango wa gũtũma maũndũ mothe magĩre na maũndũ mothe matuĩke ma gwĩka atĩa, ma gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Happy happy Palm Sunday kũrĩ mũrata ũrĩa ũrandĩka kũrĩa gwa 22989, atongoretio nĩ Wangeci Kabiũ, atongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Engineer Robert Warĩnga. Nĩtwakena nĩ ũndũ wa Steve Touch, nĩtwakena nĩ ũndũ waku George Johnston, nĩ ũndũ waku Joyce Kim, nĩ ũndũ waku Titus wa Autoguard, Shosho wa Twana, Mrs wa Jakoya. Thank you so so much. Mũndũ ũgwĩtwo Jackie Mhambo the operator, ona Kimotho Lefty, asante sana. Amazon the Chosen na Lydia Charles mukiri mitambo-inĩ, onawe Panwell Wainaina, baraka baraka tere kwako. Nĩ tũracokia ngatho tondũ kũrĩa Facebook nĩ ũratuona wako wengi nĩ ũratuona kũrĩa Facebook mokĩte gũka ĩ na kũrĩa YouTube, na tũgakĩra mũthikĩrĩria witũ digital team tongoretio nĩ Mbũgua iko top, yeah. Mwageithio nĩ Mos J mume mwena wa Facebook, Sam Njoroge, Karanja Josephat, Katama wa Kuria, ũcio no wa Karatu gwitũ. Yes. Chomba wa Kagio nĩ amũgeithia mũno, DJ Amigo onake e thĩiniĩ, Wainaina onake nĩ ndĩramuona araiga atĩ nĩ mararathimwo mũno. Mũndũ ũngĩretwo Aizo Ngesh kuma Githurai 45 araiga salimia Njũgũna Waite, Peter Kanini, Sikonde, Elizabeth Musaimo wakiwa Gĩcobo Njoro. Amenya wa Fausto tukani mũranjigua wega hihi? Ĩĩ. Nĩ ndĩregereire na new friends kana Arata family erũ. ĩngĩ kuma kũrĩa mwena wa Kĩbĩrĩgui, kũrĩ na kwaya ĩtagwo Weston Njogu kwaya ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũthuri ũgwĩtwo bwana Michael Njogu. Anjĩra ngeithie Esther Mũrĩithi, Ruth Nyambura, Florence Wambui, Wachira Mararo and Kamonde Joram. Na mena rwĩmbo rwerũ marainire, rwĩmbo rwa Isa, no korwo tũkiuma rĩ wahota kũrũthaka. Ona nĩ ngũrũthikagĩrĩria ĩ. Yes. Nĩ ngũrũthikĩrĩirie makiuga atĩrĩrĩ, gũkua na kũriũka kwa Yesu hiyo. Yes. Okay. Yes, maraigĩrĩire kũrĩa Josmark. Gũkorwo tũkiuma nĩ ũkũrũhutie kidogo. Ĩĩ. Na Western makuga Choir. makuga mathakirwo rũmwe rwa Miriam wa Mũthũngũ. Menya kana teacher nĩ ũkũina rũmwe. Nĩ ngũmainĩra. Yes. My dad- Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgerera. Rũu nĩruo ngũmũinĩra. Yeah, my dad arauga e mwena wa Ol Karau, bodaboda na bodaboda ciothe matongoretio nĩ Kĩmenyi mena wa Grace egete ti maroiga ngwĩre me mĩtambo-inĩ. Asante sana. Yes. Nĩ thaa 5 rĩu na ndagĩka 12. Karibu sana kũrĩa mwena wa Kirinyaga, kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, kũrĩa mwena wa Nyandarua County, ona gũkũ Nairobi County. Barikiwa sana Embu County. Happy Palm Sunday. Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera, ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩhoki, ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke, gũcerera ngoro iria wĩthurĩire. Githĩ ndũtũmire ihurure ũũrie, Elija Samaria kwĩ ng'aragu, na karoe kao wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia. Githĩ githĩ ndũtũmire ihurure ũũrie, Elija Samaria kwĩ ng'aragu, na karoe kao wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Aisiraeli monete mũthiro makuhĩrĩirie iria rĩrĩa itune nĩkĩriga wanyitire maĩ mwena ũyũ nayo makĩringa othe. Githĩ ndũtũmire ihurure ũthiĩ Elija Samaria kwĩ ng'aragu, na karoe kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia. Githĩ githĩ ndũtũmire ihurure ũthiĩ Elija Samaria kwĩ ng'aragu, na karoe kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Waigire Jakubu nĩ wamwendire, Esau ũkĩmũthũra nda ya nyina. Wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda, na warathima gũtirĩ ũngĩruma. Githĩ ndũtũmire ihurure ũũrie, Elija Samaria kwĩ ng'aragu, na karoe kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia. Githĩ githĩ ndũtũmire ihurure ũũrie, Elija Samaria kwĩ ng'aragu, na karoe kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Hey, yeah. Yeah. Woka kwambararia ndũroranagia, mũndũ aciarĩirwo kũna ciarirwo nũ, arerirwo tathomire nginya kũ, ihinda rĩaku rĩakinya ndũtĩra. Githĩ ndũtũmire ihurure ũũrie, Elija Samaria kwĩ ng'aragu, na karoe kao wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia. Githĩ we githĩ ndũtũmire ihurure ũũrie, Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karoe kahũa mwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire githĩ ndwatũmire ihurure ũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karoe kahũa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia githĩ ndwatũmire ihurure ũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karoe kahũa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Tuire turiraga tutuire tuthaithaga mutumbi nikihana thina ĩ tuire twiriragĩria gũkua nĩmo maya mahoya nĩmo maya mahoya maya matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Andũ a Ngai matũmire Baramu atukanĩrwo athiĩ kũruma he ekorire akĩmera rathimwo-ĩ nĩmo maya mahoya nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Arĩa manatũgeka arĩa manaturuma nĩ amaku Ngai acenjetie kĩrumi agagĩtua kĩrathimo nĩmo maya mahoya nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Kũrĩa gũtũire ruo kũrĩa gũtũire kĩeha nĩ kũrainwo nĩ tha cia Ngai itũmĩte kĩeha gĩthiĩ haraya nĩmo maya mahoya nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte nĩaririkanĩte andũ ake. Ngai wa Isiraeli mũcokia wa mahoya arĩ muoyo. Ngai kĩhotie nĩatũhotanĩire gwĩ thũ citũ. Nĩmo maya mahoya, nĩmo maya mahoya, maya matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Nĩmo maya mahoya, nĩmo maya mahoya, maya matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Twatũire tũrĩraga, twatũire tũthaithaga mũtũmbi, nĩkĩhana thĩna ĩ, twatũire twĩriragĩria gũkua. Nĩmo maya mahoya, nĩmo maya mahoya, maya matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Nĩmo maya mahoya, nĩmo maya mahoya, marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Nĩmo maya mahoya, nĩmo maya mahoya, marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Kahithe ũthiũ waku engombo ĩno ĩgĩgũkaĩra, ihoya rĩakwa no rĩmwe tu, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa. Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa. Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete. Hana batairio nĩwe mũno, kũrĩ ũrĩa abatairio nĩ mũndũ, we wamũtirĩra gĩthithi. Ngai wamũheire mwana Samueli. Ndirĩra gĩthithi ũkenete, Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa. Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa. Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa. Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete. Watirĩra Sara gĩthithi, ndwatindererio ũkũrũ wake, wamũheire mwana Isaka. Ngai kĩmwarahũrĩra mĩtheko. Ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa. Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa. Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete. Watirĩra Sara gĩthithi, ndwatindererio ũkũrũ wake, wamũheire mwana ukenete ucanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra ngĩthithi ũkenete ndirĩra ngĩthithi ũkenete ndirĩra ngĩthithi ũkenete ucanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra ngĩthithi ũkenete. Ucanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra ngĩthithi ũkenete ndirĩra ngĩthithi ũkenete ndirĩra ngĩthithi ũkenete ucanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra ngĩthithi ũkenete. Baba ndora na ritho rĩa tha na wanyona ũnjiguĩre tha warie ciugo cia tha ingoniĩ Ngai ũcoke ũnjĩke ciĩko cia tha ndirĩra ngĩthithi ũkenete ndirĩra ngĩthithi ũkenete ucanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra ngĩthithi ũkenete ndirĩra ngĩthithi ũkenete ndirĩra ngĩthithi ũkenete ucanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra ngĩthithi ũkenete ndahoya ndirĩra ngĩthithi ũkenete Ngai ndirĩra ngĩthithi ũkenete ucanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra ngĩthithi ũkenete. Nginya kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ndĩhithĩte o mena. Reke guoko gwaku kũndware na kũnginya kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ndĩhithĩte. Reke reke guoko gwaku kũndware na kũnginya kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ndĩhithĩte ho. manyitĩte guoko acio matuĩte thũ ciakwa tũhũ ndunyũkithia wanangĩko-inĩ wao reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ĩithe reke reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ĩithĩte ho. Thank you so so much. Thaa thita yatigaria ndagĩka 28, ndagĩka 28. Nĩndona mũrata wĩ gwĩtwo wangu wa Pasenga rauga twĩ hamwe mũno mũno makĩria. Twĩna Teacher Beatrice, twĩna John Praise wa Werũ na mũndũ gwĩtwo Josephat Macharia. Niĩ ngĩgũtereba ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ciaku nguhĩ kũrĩa gwa 22989. Njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Thengiũ mũno Joseph Wairia, Joseph Kimotho Lefti, asanti sana. Nĩndakuona Ndirango wa Famco wa Sagana Kariũki mũcibi wa kũrĩa Gathambe Kĩrĩnyaga. Geithĩka mũno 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 mwena ũrĩa wa Gatundu North. Good morning, happy Palm Sunday. Onawe mũrata witũ ũgwĩtwo Moses Gĩthĩnji ũratwĩra ndũkĩrĩ na ũru, ũragĩtwamũkĩra wega loud loud and clear. Mena thĩna ndeigĩte kũrĩa na kũnyua nĩguo ũmateithie Ngai na niĩ ndahĩngwo no gũkena moigaga haya nĩguo tũrendaga reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ĩithe reke reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ĩithĩte ho. Rũa arĩa marũaga na niĩ makamba mĩtego nĩguo ndegwo mũraika wa Ngai matindĩke tondũ marĩhaga wega na ũru reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ĩithe reke reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ĩhithĩte ho. Nĩ ma tũrĩcimairaga twĩhithĩte njegeke-inĩ ya mwathani tũkĩmenyaga mũcukani ndangĩtũkinyĩra, mũcukani ndangĩtũhota. Asante sana Martin wa keyboard Muthengera, Ariel Silver D Hunter mũkĩro wa kĩhoto kuma kũrĩa Kambathi, Joseph Wairia wĩ mwena wa Gatundu North ũgĩtwamũkĩra wega ũgĩtwĩrorera na ũgĩtũthikĩrĩria na ũkĩgoca hamwe na ithuĩ kũrĩa Facebook Inooro FM. Ngatha ya Kĩrĩnyaga ũrauga twĩ hamwe mũno mũno makĩria. Ngari ya KCH 205A na Jill Sacco, ndereba nĩ thagia wa Kianjoya Top, asante sana. Geithia wathii wote wango wa Pasenga Kanyoro wa Tiboroa na mũndũ ũgwĩtwo Reverend Father Patrick wa Werũ tũmũkumia Yesu Kristo. Nĩ twakuona mũrata witũ etagwo ati ũyũ etagwo Baba Njau na rakiuga harĩa Heho Shopping Center a happy Palm Sunday. Esther Karanja wĩ kũrĩa Rũirũ gwa Kairũ ndirehoka wĩ mwega na no tũrathiĩ na mbere na kũhoera Easter ya mwaka ũyũ wa 2026 tũtakũriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Nĩma nĩma nũ ũngĩkwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa mehia make? No Jesu, no Jesu. No ngĩtĩkĩra kũhũrwo, kũnyarirwo, gũtuĩrwo mata nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. No gũ change mind. Asante sana kũrĩa gwa 22989 John Muthaga wa Kĩama Theri Sun City wa Matara, Mwarimũ Mũigai Mwangi wa Thobiri, Onaye mũrĩithi Shemaguka digital wa Kĩamũtuĩro massive. Nĩ tuona Uncle John jeshi ya nduthi ya Kĩrengero, aikari othe a Kĩrengero Subukia, amũkĩra ingeithi cia mũndũ gwĩtwo Martin Anthony Mũriũki wa Gathigia wĩ kũrĩa Karatina, twĩ hamwe mũno mũno makĩria na mũthee wa Laikipia Gathogo wa Karuri kuma kũrĩa mwena wa kaunti ya Murang'a. Na ticha nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Ras Johnny. Nimesalimika. Na tukageithio nĩ Michael Njogu kana waru waru e barabara-inĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyĩrĩ. Mũndũ ũrĩa mũtaũku nĩ acaragia Ngai na kĩo, mũndũ ũrĩa wĩ mbuguĩro nĩ mũtũri hitho-inĩ ciake. Matata ma mũnyaka nĩmo marĩ mũtatagĩra, irathimo imwethage imũrutĩtie na ndwere ciothe. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ngũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩhoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ngũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩhoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Ona kũngĩgĩa nduma gũcikimane gũtumane, ũcio mwĩhoki Ngai maitho make monaga ũtheri. Ona igũrũ rĩngĩhinga rĩage kũheana mbura, mũmwethi no kũrura agunyio nĩ ime rĩa matu-inĩ. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ngũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩhoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ngũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩhoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Torĩa rũkũngũ rũmũkaga hĩndĩ ĩrĩa gwathuthuba, noguo mũnyaka ũragĩra mũndũ wa mathangania. Nawe ũtũragotithagio ũgathangania kũmwĩhoka, menya mũgeri njĩra igĩrĩ ndakegwatĩra kĩndũ. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ngũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩhoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ngũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩhoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Torĩa rũkũngũ rũmbũkaga hĩndĩ ĩrĩa gwathuthuha, noguo mũnyaka ũragĩra mũndũ wa mathangania. Nawe ũtũrogothangania kũmwĩhoka, menya mũgeri njĩra igĩrĩ kenjokere hau. Torĩa rũkũngũ rũmbũkaga hĩndĩ ĩrĩa gwathuthuha, noguo mũnyaka ũragĩra mũndũ wa mathangania. Nawe ũtũragotithagio ũgathangania kũmwĩhoka, menya mũgeri njĩra igĩrĩ ndakegwatĩra kĩndũ. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ngũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩhoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ngũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩhoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Mũndũ mwĩhoki mũndũ wa thĩ atũraga na merirwa, mũndũ ũrĩa ũrĩ ũmenyo atiraga maitho na igũrũ. Betha na thahabu itingĩgũra irathimo cia Ngai, wĩtĩkio noguo wiki ũgũraga nduka kwa Ngai. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ aromagĩrĩra kĩhoto. Watinda ngwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga. Arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ aromagĩrĩra kĩhoto. Watinda ngwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Inooro FM ceceni yaku we. Mũndũ ũtarĩ kĩoneki ũcio ahana ta mũndũ mũkuũ. Ningĩ ũtarĩ wĩtĩkio nĩ anyina ũmwe na mwanangĩko. Kĩoneki na wĩtĩkio nĩ itũmaga mũndũ agĩe hinya. Na akaya kuona mũthenya ũngĩ mwerũ etĩkĩtie. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga. Arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩhoto. Watinda ngwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga. Arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩhoto. Watinda ngwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Mũndũ ũtarĩ kĩoneki ũcio ahana ta mũndũ mũkuũ. Ningĩ ũtarĩ wĩtĩkio nĩ anyina ũmwe na mwanangĩko. Kĩoneki na wĩtĩkio nĩ itũmaga mũndũ agĩe hinya. Na akaya kuona mũthenya ũngĩ mwerũ etĩkĩtie. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga. Arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩhoto. Watinda ngwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga. Arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩhoto. Watinda ngwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. E muoyo Jesu, e muoyo. E muoyo Jesu, e muoyo. E muoyo Jesu, e muoyo. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo. E muoyo Jesu, e muoyo. E muoyo Jesu, e muoyo. E muoyo Jesu, e muoyo. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo. Atonyaga thĩinĩ wa mũthuri. Agacuca maiya magathira. Mũthuri akarogera Jesu. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo. E muoyo Jesu, e muoyo. E muoyo Jesu, e muoyo. E muoyo Jesu, e muoyo. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo. Atonyaga thĩinĩ wa mũtumia. Agacuca maiya magathira. Mũtumia akarogera Jesu. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo. E muoyo Jesu, e muoyo. E muoyo Jesu, e muoyo. E muoyo Jesu, e muoyo. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo. Atonyaga thĩinĩ wa mũirĩtu. Agacuca maiya magathira. Mũirĩtu akarogera Jesu. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo. E muoyo Jesu, e muoyo. E muoyo Jesu, e muoyo. E muoyo Jesu, e muoyo. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo. Atonyaga thĩinĩ wa mwanake. Agacuca maiya magathira. Mwanake akarogera Jesu. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo. E muoyo Jesu, e muoyo. muoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo atonyaga thĩinĩ wa mwana agacuca menya magathira no mwana akarogera Jesu nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo e muoyo Jesu e muoyo e muoyo Jesu e muoyo e muoyo Jesu e muoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, eh, Wambarario wĩ wa magegania. Wambarario, eh, wambarario, wambarario, eh, wambarario, eh, ũtũgĩrio, ũtũgĩrio, eh, Ũtũgĩrio wĩ wa magegania. Ũtũgĩrio, eh, ũtũgĩrio, ũtũgĩrio, eh, ũtũgĩrio wĩ wa magegania. Eh, ũrogocwo, ũrogocwo, eh, Ũrogocwo wĩ wa magegania. Ũrogocwo, eh, ũrogocwo, ũrogocwo, eh, ũrogocwo, eh, eh, wambarario, wambarario, eh, wambarario, eh, wambarario, Ngai, wambarario, wambarario, eh, wambarario, eh, muhonania, muhonania, eh, muhonania wĩ wa muhonania witũ, muhonania, muhonania, eh, muhonania wĩ, eh, ũtũgĩrio, ũtũgĩrio, eh, ũtũgĩrio, eh, ũtũgĩrio Ngai, ũtũgĩrio, ũtũgĩrio, eh, ũtũgĩrio wĩ wa magegania. Mũciĩ gwaku Binotana. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, haleluya, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ ma ĩni ndĩgocaga Ngai wakwa, haleluya, ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, matukũ ma ĩ Ngai wakwa nĩ kĩhoti, haleluya, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, matukũ ma ĩ Ngai wakwa nĩ mũnene, haleluya, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, matukũ ma ĩ haleluya, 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 matukũ makwa mothe. Inooro FM ceceni yaku we. Jehova mwathani kumo kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumona ũgociro ngũcokerera Eni rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Wĩtagwo Jehova mũnene wa ita Arĩa wĩtongoreirie matihotagwo Ngumona ũgociro ngũcokerera Ngumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ngumona ũgociro ngũcokerera Nĩ makumona ũgociro gũcokerera Jehova na nĩ tuona mũndũ ũgwĩtwo Teacher Beatrice ũkĩũrio nĩ mũrata wĩ haha kana nĩ mweine na mũgũre wa Karũirũ. Nĩguo aratwĩra ũtwĩre akorwo nĩ tũyaine gwitũ Karatũ nĩ tũrĩ mũgũre aingĩ mũno. Ehe. Ona bamĩrĩ itũ nĩ ya mũgũre. Nĩkĩo ngwĩciria aroria kĩu kĩũria. Asante sana. Thank you mũno Ndisho wĩ kũrĩa Kambathi. Ona kũrĩ mũgũre njũĩ-inĩ nake. Ehe. Etagwo Wanyoike wa Mũgũre. Wanyoike. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Etagwo Jehova mũnene wa ita Arĩa wĩtongoreirie matihotagwo Ngumona ũgociro ngũcokerera Ngumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ngumona ũgociro ngũcokerera Ngumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ngumona ũgociro ngũcokerera Eni Paũlũ na Sila maikio korokoro Wamahingũrĩire mĩrango ya njera Mũrangĩri akĩruta rũhiũ yũrage Ngumona ũgociro ngũcokerera Ngumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ngumona ũgociro ngũcokerera Petero na Johana makora kĩũte Mahoya thendi na matiarĩ nacio Petero agĩkĩra ũkĩra wĩtware Ngumona ũgociro ngũcokerera Ngumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ngumona ũgociro ngũcokerera Baba ngumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ngumona ũgociro ngũcokerera. Thank you so much mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Kenyatta wĩ kũrĩa Kĩbĩbĩrĩ mwena ũrĩa wa Molo geithĩkai mũtongoretio nĩ Smart Joka Mũgaturi Moro na JM Menge. Mwathani na makĩmũraga Ũcio wageithia hau mũico aretwo atĩa? Ũcio wageithia hau mũico rĩ ndona nĩ atini ũguo nĩ John ũrĩ Oh, JM ũcio aretwo atĩa? Ũcio wageithia hau nĩ mũikari wa Molo nake etagwo JM. Ego nĩ akenaga mũno nĩ praise and worship every Sunday. Eni na ndagĩka no inya tu nĩgetha tũthomerwo matemo ma mohoro wona cianda wega thaa 6 cia mĩaraho nĩgetha tũkorwo tũkaingĩra ithaa rĩa thaa 6 nginyagia thaa 7. Koguo ndũmĩrĩri yaku mũthikĩrĩria ĩtũmĩtereire. Yes, twende kazi. Manyita mwathani na makĩmũraga Mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie Akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ Ngumona ũgociro ngũcokerera Ngumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ngumona ũgociro ngũcokerera Mũthĩ anga timing yakwa ĩ. Ĩ top. Ũmũthĩ anga aca ĩnja ĩnja kidogo. Aca. Ĩ igũrũ mũno. Twacoka nĩ ngũmwĩra harĩa thĩna ũrĩ. Mwathani nĩwe riumaga rĩro rĩakwa ona ihũndũkĩro nowe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera. Manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wĩtatũ nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera. Amen, amen, amen. Ngumo na ũgociro gũcokerera baba nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra ũtũgitĩrĩte, gũtũhe gĩa kũrĩa gĩa kũnyua. Thank you baba. Hakwĩhitha akwĩigĩrĩra thengio mwathani gũtũgitĩra gũtwarahũra gũtũhe mũthenya ũngĩ nĩ twacokia ngatho. Twahinga na rwĩmbo rũu rwa gũcokia ngatho arĩ mathaa mega ma gũkorwo tũkĩra mũthikĩrĩria witũ nĩ thengio nĩ ũndũ wa mathaa macio merĩ. Ndũinanyitanĩra na ithuĩ ithaa rĩa thaa 4 na ithaa rĩa thaa 5. Na rĩu kuga nĩ anyitanĩra na ithuĩ na gĩthweri nĩ kuga ameshikaniria na sisi. Amekuwa nasi. Amekaa nasi. Nikio rĩrĩ wa Fausto nikio andũ matanoka kaũndũ ta gaka kũmemerekia rĩ nĩ mageragĩra handũ ũguo magekwo interview. Matikauge hata alishikilia na sisi. Asante msikilizi wetu. Nĩngwĩtĩkania nawe. Asante msikilizi wetu kwa kushikaniria na sisi. Nĩngwĩtĩkania nawe tondũ ko amwe nĩ magereire hau. Ndiũ no kũria ndoria ni nĩ kĩũria ndoria ti atĩ nĩ cira ndaku matangĩikarĩte hau marĩ. Nĩ thaa 6 cia mĩaraho tũthomerwo matemo ma mohoro nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩtũgũcokereria twĩna team ya Praise and Worship, Teacher Beatrice, Josephat Macharia, John Praise Wawero na nĩ Wanjĩrũ wa Fausto ikerekani rĩa gatatũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa 6 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Tũrambĩrĩria na ndeto cia hi na hi na cia kĩeha. Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Karau kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua David Njuguna Kĩaraho nĩ akuĩte. Mũmbunge wa kũrĩa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua David Njuguna wa Kĩaraho nĩ akuĩte. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula nĩwe waheana ũhoro ũyũ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro. Ũhoro makĩria ugĩte mũmbunge ũcio akuire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kĩaraho akoretwo agĩtungata ta mũmbunge wa kũrĩa Karau kumagia mwaka-inĩ wa 2013 rĩrĩa athurirwo rita rĩa mbere. Akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 63. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtũmenyithia ciĩgiĩ mũtũrĩre wa mũmbunge ũcio wa kũrĩa Karau David Njuguna wa Kĩaraho na ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka. David Njuguna Kĩaraho aciarirwo tarĩki 2 mweri wa 10 mwaka wa 1963 thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Kĩaraho aingĩrire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Munyeki mbere ya acokete gũthamĩra thukuru-inĩ wa Park Road kũrĩa egwatĩire certificate ya CPE mwaka-inĩ wa 1977 na mwaka ũcio warũmĩrĩire wa 1978 nĩaingĩrire thukuru-inĩ wa Alliance nginyagia mwaka wa 1981 kũrĩa ekire kĩgeranio kĩa O levels na agĩcoka kũingĩra thukuru wa Nairobi School gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1982 nginyagia mwaka wa 1983 na akĩgwatĩra certificate ya A levels. Thutha ũcio nĩaingĩrire thukuru wa Nairobi University gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1985 nginyagia mwaka wa 1993 kũrĩa ahumbirwo thũmbĩ ya mathomo ma ũcori wa nyũmba na mĩako kana nĩmo architecture. Nĩarikire mawĩra-inĩ ma ũcori wa mĩako kũrĩa arakoretwo arĩ mũcori mũnene kambuni-inĩ ĩmwe na anatongoria ũcori-inĩ wa mĩako na tabarĩra nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Arikire ũteti-inĩ mwaka-inĩ wa 2013 akĩmatha gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua na agĩthurwo rungu rwa tigiti wa Jubilee ithurano-inĩ cia mwaka ũcio. Mnajua watu wa bodaboda ile place wako nayo kwa economy yetu ya Ol Kalou ama in the entire country, it is very vital. Most people take them for granted. Gĩturwa kĩu nĩ acokire gũgĩtetera na akĩhotana ithurano-inĩ cia 2017 arĩ rungu rwa tigiti wa Jubilee. No nĩ ngoretwo ngĩigua mĩhuhu ĩrarĩ social media atĩ mũjumbe wanyu anga nĩ aranyitĩtwo aratunywo 700,000. Mũngĩrora ũguo nĩ mũrona tarĩ ndĩ mũndũ ũratunyĩtwo. Andũ matige ũhoro wa siasa kando, kwaria ũhoro wa ma nĩ njugĩte ũhoro ũcio ũkĩario atĩ anga thaa 7 cia ũtukũ ndĩratunywo 700,000. Watu wajue maneno ya siasa sasa tumeweka kando. Na ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 thengia ya makũmbĩ mahiũ ma kĩũteti makĩria rungu rwa mũrurumo wa kĩama kĩa UDA Kĩaraho nĩetiririe makũmbĩ macio na o rĩngĩ agĩthurwo itĩna rĩa gatatũ na tigiti wa Jubilee arĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka ambunge arĩa mathurirwo na kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ũcio ũngĩ arĩ nĩ Kwenya Thuku mũmbunge wa Kinangofu. Mũjumbe wanyu ako sawa, ako timamu. Kama unaona mũndũ araikĩtie atĩ ndahingwo maitho si niko sawa? Hiyo yote ni porojo na ni uongo, hakuna kitu kama hiyo. Bunge-inĩ ya 11 gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2013 na 2017 Kĩaraho atungatire kamĩtĩ-inĩ ya ũkui, ũruti wĩra wa mũingĩ na manyũmba hamwe na kamĩtĩ ya mawatho ma bunge arĩ ta mũmemba thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Kĩaraho nĩ arakũrĩkanĩte kumana na gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou wanataka maendeleo, and that's why, Your Excellency, we are very appreciative. We are very appreciative for the development agenda you have. Nĩ arakoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kwa ihinda kũrĩa ahurũkire akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 63. Nĩ ngatho ũcio nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtũmenyithia ciĩgiĩ mũtũrĩre wa mũmbunge wa kũrĩa Ol Kalou mũtigairĩ David Njuguna wa Kĩaraho ũrĩa ũrokire kũhurũka ũmũthĩ akĩamũkĩra ũrigiti na kuma gũkũ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya mũmbunge ũcio oro ũndũ ũmwe na aikari a gĩcigo gĩa Karau kũrĩa Nyandarua nĩ gũtigwo nĩ mũmbunge wao. Na tũkahoya mwathani amomĩrĩrie mahinda-inĩ maya maritũ. Ndeto makĩria ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũmbunge ũcio nĩ ũgũciamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũgũtirihĩra gũkũ Nairobi kũrĩa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩtanyĩtwo kwambia kwandĩkithia aikia a kura matũũra-inĩ, mayunivasĩtĩ hamwe na ciikaro ingĩ cia mũingĩ kumagia mũthenya wa rũciũ. Nĩ mĩhang'o ĩtanyĩte kwandandũra ithabu rĩa aikia a kura bũrũri-inĩ, mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ macuka kura makĩrongorerio na njĩra nene. Na gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, aikari nĩ morĩtie IEBC gũthomithia mũingĩ bata wa kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura na oho mũtaratara wa kwĩyandĩkithia. Wainaina wa Kamũkũa atũtirihĩra matemo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6. Kwa hivyo kuanzia Monday haitakuwa ni hapa peke yake, tutakuwa na kitu ambayo tunaita enhanced voter registration. Kwa siku 30 tutakuwa kule mashinani. Rĩrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC ĩranĩire kũrũgamĩrĩra mũbango mwandandũku wa wĩyandĩkithia wa kura na ũrĩa ũtanyĩtwo gũtabanio kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Mbeũ njĩthĩ maugĩte magũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia. Message itũ nĩ very clear, no registration, no representation. Kwa mĩaka mĩingĩ tũkoretwo tũkĩrwo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria rũciũ, no rĩu nĩ wega tũmenyete atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria ũmũthĩ. Kĩo tũrenda youth makĩria moe kura nĩgetha mĩgambo yao ĩkĩiguĩka hĩndĩ ya ithurano-inĩ. Atongoria a ikundi cia mbeũ njĩthĩ aya maugĩte nĩ harĩ bata kamĩtĩ ya IEBC gwĩkĩrĩra gĩthomo kũrĩ eyandĩkithia a kura, kuona amwe ao marĩ na nganja na kamĩtĩ ĩyo gũkinyanĩria gĩthurano kĩrĩ na waragania. IEBC nĩ ĩraruta wĩra mwega mũno, no nĩ tũrahoya moke kũrĩa matũũra-inĩ nĩgetha ona andũ makuhĩrĩrio nĩ services icio makĩria. No mbere IEBC at least mabote gũkorwo maina mass registration, no mũndũ ũrĩa wĩ macinani nginya atarĩ na tigiti abote gũkinyĩrwo nĩ ndeto ĩno kũrĩa macinani nĩkenda abote gũcagũra. Kũringana na David Ndong'o, mũteteri wa ihoto cia kĩũmũndũ bũrũri-inĩ, ateti nĩ magĩrĩirwo gwĩthema gũkagĩrĩra kamĩtĩ ya IEBC hatarĩ ũma na waragania, akĩenda makamishna hamwe na arũgamĩrĩri a wĩyandĩkithia na ithurano nene gũtĩĩa watho wa ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ. IEBC nĩ independent institution na ĩmandĩtwo nĩ katiba ĩke gĩthurano kĩa waragania. Kwenda kwĩra politician mamĩhe kamweke IEBC ĩrute wĩra wao, nao makorwo nĩ andũ a kuona kwamba nĩ mahe Akenya just andũ acio makĩheo wĩra nĩ makorwo mathomete ũhoro wa ethics and ethos of every profession, koguo nĩ magĩrĩirwo marute wĩra kũringana na kwagĩrĩirwo. Andũ nĩ hamũciĩ wa Ũtugino na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro FM. Ona murokairete Inoro noyo ĩracinamo. Inoro FM. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itũ nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp namba itũ nĩ 0722 200 720 na website itũ nĩyo www.inorofm.co.ke. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona murokairete Inoro noyo ĩracinamo. Inoro FM. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet, usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Selela tia ukaenda yawa shilingi yemwe mwani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhananio na wendo wa mũciari. Nĩ wendo mũbacĩrĩre na akoragwo ho hĩndĩ ciothe. Na rĩu wĩna Starsoft Water Lily Sensations njerũ, mũtararĩko ndũthiraga na ihenya. Ĩkĩrĩtwo mũtararĩko mwega, nguo ciaku igaikara ciĩ fresh na ciĩ njororo, ũgaikara ũiganĩire wega mũthenya mũgima. Na rĩu tũgwĩkĩrĩire harĩ gabagiti ga ciringi 20 tu. Geria Starsoft Water Lily Sensations ũmũthĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Starsoft. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thank you so much. Nĩ ma nĩ mũciĩ mũciĩ nĩ wotugi na ũtano ũyũ. Ĩno nĩ ceceni yaku we. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũcagũra Inoro mathaa maya ma mĩaraho arĩ thaa 6 rĩu ĩna ndagĩka 13. Nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa wothe ũratũma ndũmĩrĩri, silent listener wothe ũrĩa ũranyitanĩra na ithuĩ. Tũrakwendithĩria Palm Sunday ya kĩrathimo, na tũgĩkĩmenyaga kiumia gĩkĩ nĩ kiumia kĩa Easter, nĩ kiumia gĩgũkorwo kĩrĩ busy mũno mũno. Ciana cikĩhinga macukuru, nĩ tũkũhoya Ngai witũ agitĩre ciana citũ na ahithe ciana citũ. Nĩ njũĩ nĩ mũkĩonete ũhoro wĩgiĩ kana gaka no ingĩ mũno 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 mũno, na gaka getagwo Baby Faiza. Gakonire ĩ urikaona Josephat karĩa kerĩga gũkorwo gagĩkuĩra cukuru. Nĩ ndĩronire ũhoro ũcio thũ ndinahota kũwona na njĩra ndikandikĩru mũno. Ndĩronire ũkĩũkio ndinakorwo ndangatha any information. Aha, kana kangĩ nako kerĩga gũkorwo ka 2 years juzi tu gagĩtwa ge kũrĩa gwĩtagwo baby care daycare daycare. Ngai arohitha ciana citũ, Ngai aromenyerera ciana citũ, atĩ ona arĩa tũratwarĩra kana tũrehokera ciana citũ marĩ arutani, marĩ guardians, magakorwo marĩ andũ mena gwĩtigĩra Ngai, mena ũngai thĩinĩ wao. Ũndũ wothe ũrahutia mwana rĩ, njiguaga ũkĩhinyĩrĩria mũno. Ti gũthũra thũire andũ agima, aca, no handũ hothe mwana ekuona gathĩna, njiguaga ngoro yakwa yainama na njĩra nene mũno makĩria. Ngai arotũma mũraika wa ciana ahithe ciana citũ. Amen, amen, amen. Na nĩ tũrahoya tha cia rũgendo kiumia gĩkĩ gĩothe. Nĩ tũrahoya ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, tondũ rĩrĩa andũ makĩrĩ na thigũkũ rĩmwe nĩ tũgĩtendaga kũ over thigũkũ. Kũ overdo. Kũ over. Na tũririkane thigũkũ ĩno rĩ, tũraririkana gũkua na kũriũka kwa Jesu kwa Jesu Kristo. Gũtirĩ na maũndũ mangĩ tofauti na macio. Kũririkana gũkua, gũciarwo, gũciarwo arakorirwo aciarwo na mĩeri 3 ti mĩthiru. Okay, ehe. Mũthenya ũcio rĩ, mũthenya ũcio nĩ gũciarwo gwake, kũririkana gũciarwo gwake. Ti kuga atĩ nĩ just 3 months ago. No gũ clarify hau. Nĩ wa noti. Nĩ kũririkana tũraririkana gũciarwo gwake. Tondũ ndakwĩra Josephat rĩ, Josephat. Yes. John John no agũte. Gũte akũnyugute. No agũte. Ũtigwo wiki. Tigwo gĩetha njĩra. Ndũĩ a typical person. Aria. December 25. Rĩu araciarirwo. Rĩu ningĩ nĩ gũkua. Ningĩ nĩ oragwo. Ha gũkua na kũriũka rĩ, hau nĩho harĩ key nene mũno. Nĩguo. In fact, ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga tũkorwo tũgĩtwo we are believers, because the difference between we that believe in Christ and the rest of the religions is because we believe in the power of resurrection. Kũriũka rĩngĩ. Nĩ twĩtĩkĩtie. Amen. Gũciarwo nĩ aciarirwo na nĩ sawa, na nĩ twarĩire. Twarĩire cabaci, ndũma, tichakĩrĩa mĩanga. Na agĩcoka agĩcera kũrĩa gwĩtagwo atĩa? Rĩrĩa mũrarĩa cabaci ndarĩa mĩanga. Rĩu rĩ, maũndũ macio mothe nĩ mega, no rĩu ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩinĩ wa our faith and what makes us stand and believe nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie nĩ akuire na akĩriũka. Tondũ makorwo ndariũkire. Tondũ ndariũkire. Ta rĩu rĩ, ngwario na ihenya ĩ, ndĩciragia ũhoro wa mũndũ ta Judas. Haha ndigwĩciria nĩ handĩkĩtwo ũguo, nĩ muonere wakwa. Nomenya Jesu nĩ kwĩrutĩra erutĩire agĩkua nĩgetha tũkorwo na muoyo. Nĩguo. Hihi no korwo Judas akĩmwendia rĩ, uga hawa ona matiũĩ nũ ũcio, aya matingĩmũraga. By the way, ari sure. No korwo nĩonaga In other words, he had a very huge kind of a faith. Rĩu rĩ, na akĩona na manama rĩ, nama nĩ mamũraga, ũhoro ũcio nĩ wamũhinyĩrĩirie nginya agĩtuĩka wa kwĩruta muoyo. Nĩguo. No ũhoro mwega nĩ atĩ Jesu Kristo rĩ, akuire na akĩriũka. Ũguo nĩ kuga twamwĩhoka rĩ, thĩinĩ wake kwĩna muoyo. Koguo maũndũ marĩa mothe tũmwĩhokeire arotuĩka wa kũmeka, na mũno makĩria muoyo wa matu-inĩ. Nĩguo. Ngai, nĩ ndakena. Nĩguo. Mũhĩa Wa kũrĩa Idaho. Arauga ageithĩrio the Muhia's family. Kino. Na kauga mageithĩke mũno, na nĩ makoragwo me mĩtambo-inĩ na nĩ makoragwo metereire amageithie. Oh. Nĩ mageithĩke. Ona nĩ twageithio nĩ Ruth Tess na kuma kũrĩa Emirates Mall, Moses Gĩthĩnji o ũndũ ũmwe na Joy JJJ wa Ngure kũrĩa mwena wa Busia County, na mũndũ ũgwĩtwo Pauline Gathano arakiuga tũgeithĩke kũrĩa mwena wa Kampala City, arageithia mami wao na dad me mwena wa Koibe Village. Asante sana. Nĩ Facebook nĩ Inoro FM, nĩ YouTube Inoro FM, SMS nĩ 2989. Thank you. 2989. Haha tũrĩ tiho tũthiaga, haha tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo mbure rĩ hakuhĩ. Maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo mbure rĩ hakuhĩ. Thĩna mũingĩ, ruo na maithori, tũtigaciona rĩngĩ andũ a Ngai, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ kinya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Thĩna mũingĩ, ruo na maithori, tũtigaciona rĩngĩ andũ a Ngai, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo mbure rĩ hakuhĩ. Maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo mbure rĩ hakuhĩ. O mũthenya ikereka rĩa rũhĩa, thĩna ndũtũraga ndũrĩ mĩri, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. O mũthenya ikereka rĩa rũhĩa, thĩna ndũtũraga ndũrĩ mĩri, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo mbure rĩ hakuhĩ. Maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo mbure rĩ hakuhĩ. Hau ũrĩ tiho gakorwo rũciũ, nĩ ũgũthamio riri ũcio twarwo ngĩ, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Hau ũrĩ tiho gakorwo rũciũ, nĩ ũgũthamio riri ũcio twarwo ngĩ, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo mbure Maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ. Maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ. Rwĩmbo rũrũkinyĩre mbarĩ yothe ya Kamata ya Kamure na Njogu family, salimikeni sana. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ĩtonyeire ihingo ciaku na gĩkeno. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, mathaithana makuoka marũmbũiya Ngai. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo no gũciro gũcokerera Ngai. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gũciro gũcokerera Ngai. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo no gũciro gũcokerera Ngai. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gũciro gũcokerera. Waweru wa keyboard nimekuona, karibu sana. Rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori, ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia. Mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ, ũkĩrũmbũyania na nĩ ũkĩndeithia Ngai. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo no gũciro gũcokerera Ngai. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gũciro gũcokerera Ngai. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo no gũciro gũcokerera Ngai. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gũciro gũcokerera. Ken Keni, nimekuona pande ya Ruaka, karibu sana. Hata wewe Bigi Bigi nimekucheki. Nĩwaiguire mũkayo wakwa ngĩrĩra, rĩrĩa ndagirĩkaga nĩwaiguire. Ũkĩũyũha mũno kũnyamũkĩra, nĩwatharire narua na mĩtũkĩ Ngai. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo no gũciro gũcokerera Ngai. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gũciro gũcokerera Ngai. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo no gũciro gũcokerera Ngai. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gũciro gũcokerera. Baltimore Raven, karibu sana. Mũndũ wa Thũitũ nawe nĩ ndakuona. Rĩu ota Mariamu no ngũinĩire, nĩ ũngĩrĩtie iria rĩrĩa itune, nacio wakwa nĩ ũnyanagĩire ĩkuoya kĩhembe ngoce rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu rumo gociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai rumo gociro gũcokerera Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu rumo gociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai rumo gociro gũcokerera. Ngai nĩ tũmenyete hinya waku Jehova nĩ tuonete ũhoti waku Mwathani nĩ ũgegetie ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Benwa Watenga rauga salimia the Watenga sana. Niwe warĩ na Hagari werũ-inĩ agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue wĩ mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ĩni iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Elijerire andũ cangũrai akorwo nĩ mbari tũmĩtungate akorwo nĩ Jehova tũmũgoce we nĩwe Ngai ũrĩa twathura iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ceceni hakuhĩ nawe Firauni akinyĩra Isiraeli Jehova onanirie ũhoti waku mũthondeki njĩra nyũmũ iria-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Kĩbali tũmĩtungate na korwo nĩ Jehova tũmũgoce we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda eni iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda eni iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakuigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Wanjirũ Maina Kĩgumo turuturu nĩ ndakuona wĩna your son Austin na Owen. John Shikegwa, thank you so, so much. Ndugu Makau Junior, asante sana. Oka Jesu, oka ningwetere. Oka Jesu, ũhokirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ. Ũka Jesu, ũka nĩngwetereire. Ũka Jesu, ũhokirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ. Nĩmenyete thĩno ndĩ mũgendi njetereire o mũthenya mwerũ koguo ndĩra hoya ũmĩrĩru Jesu hiũha ũhe thayũ ngoro. Ũka Jesu kanĩngwetereire. Ũka Jesu ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ. Ũka Jesu ũka nĩngwetereire. Ũka Jesu ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ. Nĩũrutaga athĩni ciara-inĩ cia mahuti ũkamambararia nĩguo marĩanĩre na nene we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ. Ũka Jesu ũka nĩngwetereire. Ũka Jesu ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ. Ũka Jesu ũka nĩngwetereire. Ũka Jesu ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ. Warĩ mũndũ warĩ mũtumumu rĩtwa rĩake rĩtagwo Batimayo aigua Jesu tene arahĩtũka akĩmwĩra Jesu njiguĩra tha. Ũka Jesu ũka nĩngwetereire. Ũka Jesu ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ. Ũka Jesu ũka nĩngwetereire. Ũka Jesu ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ. Ũka Jesu ũka nĩngwetereire. Ũka Jesu ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ. Nancy Gasheri, thank you very much. Mundu gweto, asante sana Beauty Gee, thank you Yvonne. Mundu gweto Makau Junior, thank you, ninakuona tena. Na mundu gweto, gweto ate wewe. Timeless Wardrobe, thank you. Miss Waweru, thank you very much for being tuned. Ceceni hakuhĩ nawe Thĩna woka ĩtaga mwathani rĩtwa rĩake rĩkĩrĩte mothe atwonire rĩrĩa tũirigĩtwo agĩtũiga mũbango-inĩ wake. Ũka Jesu ũka nĩngwetereire. Ũka Jesu Ũyũkirĩrĩria ngoro yakwa nĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ. Ũka Jesũ ndũkanĩngwetereire, ũka Jesũ ũyũkirĩrĩria ngoro yakwa nĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ. Asante sana. Rĩu nĩ thaa 7 tigarĩtie ndagĩka 23 kĩrekani rĩa gatatũ rĩrĩ. Happy Palm Sunday kũrĩ we Patrick wa Werũ wa Ngũgĩ wa kũra makutano ma Elder Maravin, kũrĩ we Reverend Father Patrick wa Werũ Njoroge wa Missionary of Charismatic of Christ Charismatic kũrĩa Naikuru. Nĩtwakuona gĩthueko-inĩ wa Kamacaria wa Bahati gũkũ Nairobi, Wangu wa Pasengo twaranĩte na ithuĩ wega ikereka rĩrĩ rĩa gatatũ, na George Josto, asanti sana. Mrs Wanjakoya Machinery ona we ndũkĩgeithĩke kũrĩa mwena wa team ya Praise and Worship, asanti sana. Rachel Jenga na ũthiĩte na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri kũrĩa kuma kũrĩa gwĩtagwo Iraki Baghdad, na nĩtwakena mũno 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 makĩria tũkĩamũkĩra ngeithi cia Michael wa Gatheti arauga na Muga Sako iko kwa mitambo. Mwaniki wa Mũturi arauga mwena thauti njega mũno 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 ekũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ. Mwana mwaniki wa Thoita ekũrĩa mwena wa Mũiga nĩ atũgeithia, ona nginyagia mũndũ ũgwĩtwo Boss Mwangi wa kũrĩa Murang'a. Thank you, thank you, thank you. Anthony Kamau nĩ amũgeithia arauga ako kwa mitambo na gakiuga muko on sana. Thank you, thank you. Ndiũ kana wa Fausto nĩ kũrĩa Facebook njĩtagwo Anko. Wĩtagwo Anko? Njĩtagwo Anko. Ndĩ niĩ Anko John? Nĩ niĩ Anko wa andũ othe a Facebook arĩa manjũĩ. Magwĩtaga Anko John? Ĩĩ, manjĩtaga Anko. O tigani. Hi. They call me Anko. Rĩu nĩ ndageithio nĩ mũndũ rĩrĩ. Hena mũndũ wĩtagwo Shiro wa Uhuru Market. Agwĩta Anko. Arauga kabisa Anko kofiti. Na mũndũ ũgwĩtwo Miss Waweru. Ũyũ anjĩta bro tondũ nĩ sister yakwa etagwo Rosemary wa Ithera wa Waweru. Na mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rosita kutoka, anasema mko very inspiring. Thank. Na githĩ twangeithia andũ 30 mwena na wa Nancy Gacheri. Andũ 30 mageithie na Palm Sunday. Acio nĩ aingĩ mũno. Mwena wa Facebook Josephat Macharia kwa Ibrahimu ndona ngeithi nĩ nyingĩ biũ. Ndona mũndũ ũretwo Wangeci wa Karĩngĩthĩ, Zipora wa Irimũ Gĩthĩnji, Suzy Blessed, She Pato, nĩ Shine Pato. Ngũiguĩte tarĩ sha. Ĩhĩ. Ndona wa Njohi Martha Wainaina wa Wandĩga nĩ ndamwona, Maggie James Elijah Gĩthua Mũnyuge nĩ ndamwona, Simon wa Gathanga, Phyllis Nguyo, Brian Muheria, Albert Boro, Shiko Gakere Supergirl nĩ ndamwona. Ona wa Werũ no ndamwona gwakwa wa keyboard, Lea wa Mwai, acio angĩ rĩ marũgamĩrĩrwo nĩ acio And ndagweta. just in case you didn't believe, Anko tumekutambua. Hiyo ni message lazima ningesoma. Anko. Hiyo imetoka kwa nani? Anko Ai, John. Anko John. Sawa sawa. Nisema ni Nancy. I'm humbled. Thank you. Okay. Thank you mũno. Na ticha ndikahe mũndũ wagĩtũgeithia mũndũ ũmwe erĩ. Ndĩrenda nyambe encourage mũndũ na rwĩmbo rũrũ atĩ mbeũ iria ciatigire ciathikwo mecirĩtie citigwĩka atĩa? Citigũthundũka. Citigũthundũka. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhũhaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio nĩ Ngai. Ũkwenda kuga atĩa Joseph? Nĩ rwĩmbo rũu ngwendaga kuga rĩrĩ, it's very powerful. Mbeũ ya Ngai rĩ, yani mũndũ no athinĩkanio Tamaka. andũ makiuga rĩ ũcio nĩ mũico wake, ona nĩ nguga ũtoguo ũramomĩrĩria, na ti kuoya ciugo ciaku ndĩroya, ti kũhunjia after preaching. Matigire matũthika. Rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa that kind of situation, Ngai aromũhe wĩira, onake akoiga mbeũ ya Ngai ĩno Akorwo nĩ magũthinĩkania ũmũthĩ, magũthika mecirĩtie atĩ ndũgũthundũka, mekũmaka mũno mwaka ũroka. May they know. Ona mwaka ũyũ ndũgũthira ũtathundũkĩte, na nĩ mekuona na maitho mao tondũ ũgũthundũka mbere ya maitho mao. No menya nĩkĩ? Tondũ Ngai witũ rĩ ndatĩagĩra maũthĩ. Ũguo erire ũ John, no menya erire ũguo ndatĩagĩra maũthĩ, erire mũndũ gwĩtwo Samueli. Samueli. Aki mmesalimiwa ici ngeithi ingĩaga gũcikinyia no ũkorwo hĩtĩtie. Mũndũ wĩtagwo Mbũgua Gacoka, ũcio nĩ ndagĩtarĩ, arauga e tuned mũno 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 mũno, na mũgeithĩke, na nĩ mũkũgeithĩka. Mwageithio mwageithio mũkageithĩka. Oh, nĩ twageithĩka. Rĩu ti atĩ nĩ kũmũgeithia atĩ o ũguo. Ah, mũkageithĩka. No nginya. Tumesalimika. No nginya. Mbũgua Gacoka, thank you so much, my friend. Thank you, Elijah Fandeka. Maũndũ manyu athikĩrĩria a Inoro nĩ megũthundũka, nĩ megũkunũka mwaka ũyũ. Matigire matũthika nĩguo tũhuke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ. Tĩri watũnugĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩumaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no hĩnio. Mbeũ ya Ngai ndĩumaga, mbeũ ya Ngai ndĩho hĩni, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Thĩna woka njĩraga ngorwo ĩhorere, thĩna wa ũmũthĩ nĩ ũira wa rũciũ. Magerio maingĩ hangera ngorwo ĩkirĩrĩrie, nĩ kĩgerio na igerio tehota gwĩtiria. Mbeũ ya Ngai ndĩumaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio hĩnio. Mbeũ ya Ngai ndĩumaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Kanua karĩaga gũkira kaniria nĩ thĩna, nogo gagoka gũkũhoya ũteithio. Arĩa magũthindĩkanirie nĩ thĩna, no moragia wonekaga kũ. Mbeũ ya Ngai ndĩumaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio hĩnio. Mbeũ ya Ngai ndĩumaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Na tukamba guthie mwena uria ungi kuri Ng'ang'a wa Njoroge. Yes. Twi ni thaa 7 rĩu ĩtigarĩte ndagĩka 15. Yeah. Na tũkoragwo tũkĩmenyithio marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro, mohoro ma thaa 7. Mũciĩ wa tũginotana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, ikĩhanda thaa 7 nĩ ũkũigua atĩ mũmbunge wa kũrĩa Karau David Njuguna wa Kĩaraho nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ ya andũ arĩa marakuire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara kũrĩa mwena wa Nyeri nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere, na Akristiano gũkũngũĩra kiumia kĩa makĩndũ. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane thutha wa ndagĩka 15 ciũkĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere? Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatarĩ, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, We are you. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Asante sana, thengi muno Ng'ang'a wa Njoroge, na nĩ njũĩ mũthikĩrĩria witũ nĩ agwĩtĩkĩra gũkorwo akĩnyitanĩra na metha itũ ya mohoro wona ciahanda wega thaa 7, na ũmenye ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho, tabarĩra ya ngogoyo nayo korwo ĩgĩkorwo ĩgĩgũkinyĩra wega nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwageithio muno muno mũndũ ũgwĩtwo Emma kora muci wa Munyuthika. Asante sana Grace wikore mwena wa Kimunye, Mama Joy wa Kagio onaye wi Kimunye, mundu gwitwo Josiah wikora Mukarara mwena Mwangi. Hallelujah. Oh, andũ arĩa thingu na horeri nĩ ngoro njega cihũire tha, nĩmĩ ciao itarĩ njambanio ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ roho wa mahana riũa rĩkĩratha, rĩrathaga ndume gathira, andũ othe makarĩkenera. Ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia kura. Anabii othe na tũmũthĩ moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na horeri itigathahio, ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka na arĩa marĩ ũthũ na ũthingu, na nĩ mathũire ũhoro wa ma, roigire metagwo ithukĩ na mĩtĩ mĩũmũ, ningĩ metagwo mĩigua, na nĩ mari maũgĩ wothe wa ngoro ciao, meninaga naguo magakua, meciria mao magathũka o ta manyamũ, ngoro ciao ikarũra gũkĩra enina arĩa marĩ ũthũ na ũthingu, na nĩ mathũire ũhoro wa ma, roigire metagwo ithukĩ na mĩtĩ mĩũmũ, ningĩ metagwo mĩigua, enina nĩ ma eni ũgĩ wothe wa ngoro ciao, meninaga naguo magakua, meciria mao magathũka o ta manyamũ, ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo. Hallelujah. Oh. Kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa roho amarathimĩire, na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova, nĩ marakara mahiũ ona eni kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa roho amarathimĩire, na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova, nĩ marakara mahiũ ona eni mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio, nĩho hema ĩmagwĩthamba mehia mathiĩ, Ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhoka. Eni mũtĩ ũrĩa wambĩirwo mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hema ĩmagwĩthamba moya mathire. Ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Ceceni hakuhĩ nawe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega ũkanyenda hingo ciothe. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ona rĩu twatiriha tabarĩra ya praise and worship nĩ wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twaneana programu ĩrĩa ĩ mbere itũ ya gavana mbere yaku mwathani, mũtongorie mũterebe no mwĩke wega. Twahoya twĩtĩkĩtie ona ithuĩ tũkiumagara nĩ ũgũtũtwara wega. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Nĩ ma tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa praise and worship ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Palm Sunday. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa praise and worship sessions rĩngĩ tũkoretwo nacio mweri ũcio wothe wa gatatũ. Na rĩu tũkĩona praise and worship edition ĩngĩ tũgakorwo tũrĩ ya mweri wa kana, tũgakorwo tũrĩ thĩinĩ wa mweri wa kana, Ĩ, na gũgakorwo kwĩ Easter mweri Sunday. ithano. Amen. Nĩ kweri gwakorwo kũrĩ Easter Sunday. Na rĩrĩ nĩ twacokia ngatho. Na last Sunday rĩ twahoerwo nĩ baba witũ rĩ, wiki ĩyo nĩ ĩranjagĩrĩire mũno. Ĩragĩrĩire. Na nĩguo arathimwo mũno. Ngũĩ nĩwe ũrahũithia. Nĩ igũikara ikara haraihu ndona ke ndĩmũririkanie nĩ ũndũ wa Sunday. Nĩ ũndũ wa coming Sunday. Amenye nĩwe ũrĩhũithagia. Ũndũ igwe nginya ndamũririkana show yake. Rĩu nĩ kũmũririkania ndiuma hoe. Okay, sawa sawa. Niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice, thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kuma twanjĩrĩrie nginya rĩrĩ twarĩkia. Na no nyende kũmũririkania o ta ũrĩa ndamwĩrire last Sunday atĩ Easter ĩno nĩ ngũharĩrĩirie rwĩmbo rũnene mũno kũrĩa utalii nĩkuo ngakorwo ngĩina on Thursday night, tondũ nĩ njũĩ ndũraroka Friday, Good Friday wĩra rĩ, ũgoka Thursday night tũine rwĩmbo biũ, ũgacoka ũke Sunday, Easter Sunday Tũgakorwo kũu na buffet na andũ megwĩtwo John Praise na Josephat. Kũu nĩkuo tũgakorwo tũkĩina Sunday Easter, Utalii Hotel. See you next Sunday, same place, same time. Thank you very much. Asante sana muthikiriria witũ, na niĩ ngetwo John Praise wa Werũ, na bandi ĩno nĩ inaga magongona-inĩ, na toguo twĩtĩtwo kũrĩa utalii no tũkĩona hoteli yaku. Ũngĩenda gũtũnyita, tũhũrĩre namba 0717 733 984, 0717 733 984. Tupatane next Sunday, God willing. Have a blessed week. Asante. Na niĩ njĩtagwo Josephat Macharia kana Josmark Records. Ũngĩenda kwaria naniĩ kana na Josmark kana na bandi ĩno, kũrĩ ona namba ĩngĩ 0711 837 462, 0711 837 462. Na mũthikĩrĩria, ngũririkanie nĩ tũinaga, twĩna nyĩmbo ci harĩa YouTube. Ũngĩteng'era page-inĩ citũ na hau ũguo thĩinĩ wa YouTube, nĩ ũgũkorwo ũkĩrathimwo nĩ nyĩmbo citũ. Barikiwa sana. Koragwo YouTube. Yes. God Thank you bless. Muno time na ngamwendithĩria kiumia kĩega gĩa kĩrathimo. Na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Asante sana kũnyitanĩra na ithuĩ for those 3 hours, mathaa macio 3. Nĩ twacokia ngatho na ngwatanĩro yaku hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩrĩ kĩrathimo harĩ ithuĩ. Tũgakwendithĩria Sunday njega na happy Palm Sunday. Reke tũkũnyitie ũgeni rĩu, JVN, tũkũgeithie, twĩre umekuwa aje, wambaje, kũrĩa umĩte kũhana atĩa? Ĩni. Guothe nĩ kwega. Na niĩ ndĩ mwega. Ndagĩkora mũrĩ andũ ega. Asante. One. Na kwanyu andũ marauga atĩa? Gwitũ ingĩkora ũrĩa andũ maroiga rĩ, hey, ũngĩmaka mũno. Ũngĩmaka na ndikwenda ũmake. Ndigũkĩria hau. Asante. Mũndũ mũũgĩ rĩ, ndarĩ mĩhere ya ndarĩ ũhoro. mĩhere ya ũhoro. Nĩ Gĩkũyũ oigire. Na ndahĩtĩtie.